Furathi na mbere na gukigariura ndumwe na matua maria marathi na mbere na gutuo na maria maroneka gukorwo makihutio tongoria na njira nene muno makiria na tukiriro hau no wega ngumenyithie twina mheshimiwa James Egakuya kuma kure bakase ya Rugongo twina Kimani Mwangi kuma kuria mwena wa Moro Nairobi ni Imatha nitugukorwo tukiaraniria mere matatu mege mainie na uria bururi ragithie na mbere na gukigariura. Karibuni sana Mhesh Nyambe gonyitio geni nyambe gonengereria mwaro nigetha tuwire Nairobi kwa na atia maina Nairobi tukuru na kiria giko ni ati ndure ukiona gata ukinyete mweri wa gathano riu ndu kiheho gikiri kuo gitahana kiheho ngucia kiu no kio kindu kiria gikoretwo giikariria andu muno tondu kiheho kiu ni kirathi hakuhi muthenya mugima no mwako wakima gwaku wina karua kange iguru tigo kiuma na gicati githeri tondu tukahinje bau njethi kiri na kaurugariri ugikorwo ni uramenya we ni gikaitwe matuku na hau gongori andu hatuke ati ni uri tuka ati wacoka ukihayaga amakwitha ya wega ukiuma nyumba njitikiria ngeithi andu akuria Embakasi North kimere no ndakimendekithiria kiumia kego githongete uguo na ngumaririkania uria ndemeranga mera ati ni andu macoacoe mwe nyumba guku gitagwo Nairobi tigicagi gicagi mokagira magathie makenja waru na hau magatua kibuga kana githukuma makaria riu we no nginya ucoacoe nigetha we ukorwo wikanya mungiria uguo umagara tondu waikara hau nyumba ni gukorwo ukihitana na ni ukorwo gukuhe tondu wathie na hau mama mboga mutiriarire rugano rungi githukuma giake no ukuriha na kiwaru giake no ukuriha uguo ni tumagarange ndemera mawira guku ni maingi ndemera guku ni ruwi rwa andu umagara utegera hari ugutegera na watega hau na ngoro ugutega ukiendia nyamu ciitagwo njugu karanga no mekugura na no kuinukia bia kabisa uguo ndugacagure mawira ati wetereire uria wathomire ati degree yaku yetereire white collar job botigera na white collar job to itironeka baurite mawira macio mangi inform maria mekura maroneka na andu no maratonga me inform uguo togunya matongere kukungi formo tutukani mawira na andu matige kuga ati ndathomeire no guo nguruta agondroneka ucio ri ruto ri uroneka uria winjira uria uroneka thengi muno makiria Muhesh kwiragwo ni tukwari icio cia thirikari-ini no ni ketho tuthiwe muthuri we Kimani. Karibu sana. Yes sir. Ni ona ni ndikiuge ni thengiu muno ni gukinjita na ndigicokie ngatho ni gukora na ukirio mugima na tugakiuga ni Ngai mwega ndikigeithia andu a Moro muno na mundu wothe uratwirorera kana gututhikiriria bururi wothe wa Kenya kuria waruma na ndikimere magitutegera matu tukiarangia iria igitukonie ni thank you no wega muno makiria. Yes kwina maundu maingi muno twako tukihutia na nosizi mothuthuri uria wikuo ketho tia kuhutia tambe tuthikiririe cirithanio uria mekuga tongwa ina ciro rari kuona nyambere munyitio gini oro ringi kwiragwo atiriri na kwira andu na maybe Kimani no nyambe nguikirie muhwa ucio muheshimiwa nima augukorwo akiuga andu matigathure ati mundu eciritie agatonga na wira uria athomire na andu ingi makoretwo magiciria magutonga maingira thirikari-ini ko ni kwa ngaido itigarire horo igi kandrathi ni kuiraheanirwo utare thirikari-ini ati ndungiona wega ati na wigira thirikari-ini maundu maku ni magirira ndio kana ni mentality ikoretwo ri njega no ni ikoretwo na andu aingi na nirona ati rwe marahuthira nginya mamilioni ma mbeca nigetha tumaingire tu thirikari-ini niguo gukoretwo kuhana bururi tondu thirikari nene no amenya ni koragwo na mabilioni ma mbeca maria koragwo ikihuthira gwika kindu gitagwo development na no ire mabilioni mangi ihuthagira na kindu twitaga recurrent expenditure ungituranira maundu maya meri ni kuga ta riu ungiheria wage bill ya bururi hari ta riu tugeta budget ino ya bururi uyu ri ya mwaka turi no uyu ungiukite ni tugukorwo tukihuthira budget ya 3.57
macio nimo mari mendekithie ma budget ya bururi against go correct mbeca cia 2.96 iria thirikari ikite ati but ongirora budget ino ria ikitwo ati ni ati hena kuma 745 billion kana billion magana mugwanja ma 45 icio cigitwo ni cia development ugiheria hari 2.4 around 2.45 recurrent expenditure ugiheria wage bill iria taritwo to be around 1.2 hena expenditure ege ya thirikari ya indo iria gukorwo ikihuthira cigukorwo ci around 1.2 uguo ni kuga thirikari ne gukorwo ina mbeca iria irahuthira either through development kana maundu maya mangi mothe ma office ma kuma trillion ichi uguo riu ni kuga icio nicio tenda iria thirikari igukorwo ikiheana mundu ukurehe kindu kiri iguru office thirikari yothe kuma iguru ngina thi mundu ugukorwo na mukawa thirikari irithie conference na andui development expenditure thirikari kuria rakabara kuguo ni ma thirikari ni ri mbeca nyingi muno na nikio iguaga wenda gutonga rutithania wira na thirikari but it is also true wenda guthina rutithania wira na thirikari pending bills iria ciĩkuo nĩ nyingĩ itiratathĩka andũ pending bill ũngĩtara iria ciĩkuo bũrũri ũyũ na icio nĩ arũme marutĩte wĩra handũ maikarĩte ũguo metereire mbeca itakauma ũtahagwo o thirikari ĩgĩthiaga na mbere thirikari ĩgĩthiaga na mbere mbeca cia kaunti nĩcio kwĩhĩrwo tondũ no mea rĩu cia kaunti gavana mbaga ingĩra akaigua rĩu ningĩ nĩ etia audit na audit nĩ ũrakora ningĩ na gavana ũrĩa ũkaingĩra ona inyuĩ mwahĩtũkio tiguo mwaheo mbeca rĩu no ũkĩrutangire wĩra mĩaka ya mbere ũkĩrĩhwo warute rĩa mũico ũtarĩhĩtwo nĩ ũkũrũtũnga yes na yo gwiciria Kasumba kana undu ucio ni undu agirwo korwo kirwa no tugutukoria na tukori na mwecimu iguru rigi ndeto ino na nigetha nginya andu aria marakura otoguo aroiga tugie na wicenjia wa meciria makorwo makimenya ni atia megwika ndenda twambe tumurike katuni ke ha mwecimu wa gaku gaka thiini wa gatheti ya People Daily Poli ni tuthie karatathi kana basigana karatathi katuni ke hoeka kado meguthama yaeni tuthi karatathi kana namba 10 gatuni gaka karaga the future is living whose fault karoiga iretwo youth exodus na tugakionio andu aingi muno makiria mbeu njithi hau mamoete mirigo mundu na bagi na kila kindu ni guthama marathama mwecimiwa andu aingi riu merekeire mabururi maria mangi ndaigua tha ici kuria ungithi kuria kwa passport kwa ritwo raini andu maikarire maguru na ni mbeu njithi ni guthie marathi utakire thina wa guthie mumagarane wa njua igire hindi ciothe na mawira mangikorwo matironeka gukorwo kariri mundu imagaraga gacaria kuria mari na nikio rono na thirikari ya William ri ni irekirira muno horo iretwo bilateral agreements cietagwo cia employment gwicirio uri andu tungi export makaruta mawira na kuu kuria nakuo andu magitongire gutiri na andu amoko makiuma kuma tore skills cia okuo handu ha magikare guku na gutira na matira kinyanire ikiro wamene umenyete guku gutiri mwaka wa tuhu gutari ciana ciumaga university na ciumaga both public and private universities na mawira ma gutonya mandu acio kutuika ati ni matuika admitted thini wa honge cia mawira ri ni manini muno tondu ndora mathia retirement maino ngimarora o mwaka no roreritie ndora maruma thukuru icio magioka gwitagwo kiharo gikingi ningi muno gweko ni kwandikana tukuga tweterera ati aria mararita ni ko tukuhurie mathenya ri turikihuragia kindu ta 0.5% acia giothe 9.5 magaikorwo ati matiri na gwa guthie ono mwaka aikorwo tutiri twagia na mierekero mega ya kuobserve andu itu mone gwa guthie ri na maundu marioneka riria counties na thirikari nene iria ramia maundu ma private sector nigetha tukorwo ati nitwacokia indo cietagwo industrialization makinya matura-ini getha kuoneka wira wa kurutwo na njira icio cia gukorwo tugikirĩtie nyamu cietagwo value addition agro processing
mawira macio no mo mangituma na kuicagi mawira makorwo magiukira na kuoneka wira wa kurutwo na in short ona guoka mawira macio tutirikorwo tuhinite mbeu njithiria iguku tondu kindu ta 70% yao matiri mawira-ini ugakiuga mweke woneka wa kumagara andu ni maugara kumagarwo tondu kumara ti guthama wathie gutaha na no coke nacio ndiye kana heno watiro wothe Kimani wa Mwangi iguru rigie ndeto ino iguru rigie hinya witu wothe tukiutwara mweno ngikana undu ucio no woneke tari undu ringi munene muno na undu ungikorwo na impact negative bururi but ungiurwa na njira ingi ni undu positive tondu wa mbere Kenya ni tugaga na githungu is a very youthful nation uguo ni kuga bururi wa Kenya ni bururi wina andu anini aingi muno turagwo median age ya bururi wa Kenya ni miaka 19 na andu aria mara graduate kuma mathukuru bururi-ini wa Kenya ni ingi muno na andu aria marona mawira ni anini that's a fact na nikionete president akiumagara oguo mheshimiwa arauga guthie mabururi maingi kugeria gwetha uria andu aria excess Kenya mangiona mawira mabururi maria mangikorwo ringi mena shortage ya andu akuruta wira tondu exportation ya riba no itaithie muno bururi wa Kenya ungirora ati ngina the highest earner ya foreign currency in Kenya ni remittance kana mbeca iria citumagwo ni andu aria me bururi wa nja. In fact mbeca icio ikoretwo iri nyingi kuri iria tukoretwo tukiona na wendia wa macani ariguo ria twiciragia neo exportation itu nene. Uguo riria tugite na andu ingi marathie gwetha mawira bururi noguo tukuongerera mbeca ici iroka kuma andu aria menja wa bururi na mbeca icio ni iteithagia muno ukuria wa bururi tondu no amenya andu acio menja mathie mathukuma no mariuka guku make magure migunda make miako mbeca icio no cio iritu muithomithia aria me thutha wao no cio iritu muiteithiriria aciari ao na andu ao koguo bururi ni ukugia na mbeca ira circulate economy na niguo na cost of living igathie thi tondu ngina purchasing power ya andu ni kuongerereka ti undu moru ko mawira ni moneke nja yuthi ni thie piu tondu bururi uyu nduri no nyihu wa yuthi niguo na ene ati ene future living niguo ire gugitigara ri bururi uyu yuthi ni waingi reke aria marathie mathie nuna turate aria the best the cream andu aria tungiuga maybe magiteithio horo wigie gukuria bururi uyu ningi kuri mundu ngiuria magithie othe ri miaka 5 mathi ni maracoka na hinda tukamabatara tugeka ati matingithio othe ucio niguo undu wa mbere tondu ona kuo kuria marathie kuri ona yuthi yakuo onongoro kuri no nyihu wa andu akwandika ti kuga ati andu unyihu uria wikuo ni wiganite gukua andu aria othe me Kenya qualified mathie wega tondu ungikira ri haria urari ri no menya ni hekuona mundu angiko turari andu 10 twetereire andu 7 mathie ri no ran twatugo turi andu atano uguo ningi ona ni twahuthiria bururi burden ya gukorwo ekuite andu matari wira tondu andu matari wira ni burden hari bururi tondu no marabatara services iria iheanagwo ni thirikari na matirahota gu contribute kuri bucket ya tax iria riu ikioyagwo igakihota gukiheana service iriku koguo riria andu ingi mathiete nja kiria tungika no kuga thirikari itigirire andu aria marathie kuruta mawira mabururi manja ni protected tutigage kugia na cases ta ici tuonaga cia mabururi ma Saudi Arabia wiguage mathina maria maracemania na andu aria mathire na kuu koguo thirikari ona igithagira andu mawira nja kiria tungimira ni gutigirira aria meathie nja thirikari ina record yao na ni rafuata gutigirira andu acio ni protected na living kana muikarire wao kuria mari ti andu marahinyiririo niguo nao mahote gugithukuma na mahote gugicokia mbeca imwe na mucii igiteithiririe gukura bururi aya tugithio na mbere na ndeto yo riu twambe tumurike to turarie cia mawira nikio kiratuma andu makorwo makiumagara na toguo no igwa nginya mheshimiwa akiuga andu mtare mawira matinge ikara guku na ni kuri
koge kurathukire ni tuombe tuthie kuri igoti-ini na nigetha tuigue miario iri itatu maini na acirithania no mbere nene nyambe nguririkania ndi na 300,000 na iria gukorwo nginengereria muhotani witu wa keri ikigera thaa 2 cia rucini ni njira huthu muno makiria thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 570-3131 na kauti ni mwarige kiugo jaza wikira ciringi 29 nigetha wihotanire ciringi 300,000 o paybill number 570-3131 na kauti ni mwarige kiugo jaza ogwikira ciringi 29 nigetha na ukorwo wina kanya kega aukorwo kihotanira ciringi 300,000 ndagika itari kuraihu ndagika 30 ciukite tukorwo tukinengera muhotani witu wa ikireka ria keri kimajika kia 300,000 Rera twambe tuigue itua ria rirakurio rikirekererio kuri igoti-ini iguru rigie CAS na acirithania magiteaniria kana makiuga matiacagurirwo na njira ya kiwatho thutha ucio tukorwo tukaigua mawoni ma ageni yako. We do not think that it was the intention of the framers of the Constitution to have 50 CASs deputizing 22 cabinet secretaries. The head of state requested the PSC to declare 23 vacancies for CASs. We note, however, that the special issue of Kenya Gazette Notice number 12432, dated 12th of October 2022, and the media advertisement the following day calling for applications from suitable candidates did not set the number of vacancies. Furthermore, the stay in the Court of Appeal preserved the original office created on 24th January 2018. Once that office was abolished on 21st September 2022, the newly created office and complement of 23 office holders could no longer benefit from that stay. Accordingly, the newly created office and fresh complement of 50 had to comply with the Constitution and the criteria set out earlier in Okia's case in order to be lawfully established. They did not comply. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Yes, ni itua ria igoti iguru rigie CAS za 50 na ni itua ria koretwo rigietererwo na njira nene muno makiria. Mheshimiwa, Yes, Maina. niyo aku ni uri ku iguru rigie ukinyaniria wa igoti. Muto wa mbere undu uria twagire gwika tutiagire gukorwo tugikiria igoti mahiga. Tondu bururi uyu wakitwo wa mahiga matatu. Na nikio ihiga rimwe ni executive, riu ringi ni legislative, na riu ringi ni judiciary. Na mahiga macio mothe nimo makoragwo magitongoria processes cia maundu maria makoragwo ma mwathanire wa bururi. Na igoti rikoragwo rikihuthika ta interpreter. Nake muthondeki wa watho etagwo mubunge. Uyu mubunge athondeka watho ni authondeka na warika ni hari mundu ungi nake ukoragwo ke interpret watho ucio uria wagire gukorwo ukiuga no wagire guikara. Na nikio mubunge na thondeka watho we ti ukoragwo we judge atiga mawira macio makarutwo ni higa riu ringi. Na njuge gutiri undu muhitanu tondu ngiuga tondu ni kuragire na decision teo ati kwina bara riu nene ya magoti na executive. Urengiuga ni ati kwina ihinda ringi na kwina igoti ringi ria Court of Appeal na ni ati mundu witagwo Attorney General na wira wake kuoya makinya macio ma gucaria gwika nyamu witagwo appeal na agerie kugiheana kindu gitagwo a convincing evidence ya kiria kingituma itua riu ria igoti ria ira rituike ria guteo na nigetha ukorwo ati ni gukorwo andu ametagwo CAS magikorwo ni megukorwo me wira. Na njira nguhi wathikiriria njira ria ciro urateirwo naguo ni ukorwa ni maracaiti muno makauga irua riria riandikirwo ni Speaker wa National Assembly ria kuga ati bunge ndiri na uigiririku wa kuvetia andu acio ni gitumire tondu matiriri-ini wa constitution. Na hatiri handu constitution ni yendekithitie andu acio makorwo makivetwo ni bunge. Koguo agikorwo kuri bunge no yende gukoragwo igika uguo
nä agä gukinyanĩria watho ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo hana na bunge nä agä tondũ nä tigĩirwo mweke mwanya wĩtagwo parliamentary act nä agä gũthondeka act ya gũkinyanĩria gũkorwo atĩ andũ acio nĩ makorwo nĩ matuĩka constitutional na bunge ĩcarie 2/3 ya gũtũma ũndũ ũcio ũtuĩke watho kĩmbunge na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo nĩ wa alainwo na constitution nĩgetha rũciũ rũngĩ gũkorwo kinya kwĩna limitation number atĩ namba ĩno nĩyo ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho no rĩu ũngĩrora nĩ kuga atĩ rĩu kuona maracaiti makoiga PSC makoretwo na hau mbere makĩendekithia andũ 23 na magacoka andũ acio nĩo makorirwo makĩhĩtũkio nĩ nyamũ mwĩtagwo public participation na makiuga atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo nĩ 50 rĩ hena 27 matagereire channel ya public participation na nĩ ũndũ ũcio public participation rĩ acio 27 rĩ matigĩtĩkĩrĩka nĩ watho na rĩu tondũ ũngĩhota kuga nĩ Kamau kana Njoroge out of 50 ũgũikio kando na 23 nĩgetha matuĩke nĩo megũtigwo rĩ no ũgĩteme ngiri othe mathiĩ nja appointing authority ĩgagĩcoka ĩgĩcokie 23 arĩa ũkĩenda matigare tondũ igoti rĩtingĩhota gũtuĩra mũthamaki arĩa megũtigara na arĩa megũthiĩ no rĩteme ngiri othe wagacoka kwa raini kumenya nĩ Kamau kana nĩ Njoroge kana no wagacoka in short ndacũthĩrĩria ũhoro ũcio rĩ nĩ ũracaiti ũhoro wa watho ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩikarĩte na ngakiuga tondũ majaji matingĩikara thĩ moige atĩ yes kana moige progress ona no makorwo gwĩkĩra marariba matigakĩoneke wĩra wa gũtwarĩo gũikara thĩ na kuga atĩ wĩra wao no kũina ndaci kana na kuga nĩtwahĩtũkia andũ acio so in short njuge inegena rĩkoretwo rĩkuo maina na mũno inegena rĩu rĩonekire no andũ acio gũkorwo threshold nĩ mahĩtũkirie magĩkorwo me double ya threshold ĩrĩa yarĩ hau kabere na andũ magĩkorwo magĩcaya mũno atĩ ihinda rĩrĩ nĩguo kũroneka thirikari ĩgĩcaya maũndũ-inĩ ma economy na nĩguo nayo ĩroneka atĩ noguo ĩrongerera andũ akũpũk harĩa hetagwo exchequer na kĩnegene kĩu gĩkĩambĩrĩria na ngwĩciria arĩa mathire magoti-inĩ gĩtũmi kĩu nĩkĩo mũno gĩatũmire gũthiĩ magoti-inĩ na in short niĩ ngiuga ũcio nĩ woni wa igoti na niĩ ndingĩũka haha gũikara thĩ njikĩrie igoti mahiga njuge atĩ rĩrarutire wĩra to nĩ rĩrarũa na William Ruto niĩ ndigwĩciria hena mbara ta ĩyo no nĩ ndĩreciria hena mweke ũngĩ onakorwo andũ aya matiĩtĩkĩrio me 50 hihi appeal nĩ rĩtĩkĩria andũ arĩa makoretwo mena threshold ya public participation me 23 makĩone mweke wa gũkorwo atĩ no makorwo magĩtigara na nĩwona igoti nĩ rĩrakorwo rĩkiuga wega rĩkoiga atĩ mũndũ ũretwo CAS aracũthĩrĩria koneka nĩ wa level ya gĩtĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩa assistant minister koguo gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ akĩhana ta assistant minister rĩ kĩwatho-inĩ rĩ abangĩtwo ha wega ũndũ tũtarĩkinyaga handũ gũkiuga atĩ nĩtwagĩa na bloated assistant ministers kana CAS kamũbango kau kangĩkĩbangwo wega nĩ kega nĩgetha rũciũ rĩ tũtigakĩone mũndũ hiu gũkũrehe ma-CAS igana rĩmwe Kamau Mwangi woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ ũrona igoti ta rĩrarũmĩrĩire kĩhoto igoti reke tuge atĩrĩ no wega kwamba kũrora history ya CAS na kũrĩa maumĩte nginya magagĩkinya hau magĩkinyĩte wa mbere nĩ wega kũririkana for the first time CAS gĩturwa kĩu gĩakĩrĩtirwo nĩ President Kenyatta tarĩki around 23 January 2018 agĩthondeka thirikari yake ya kerĩ na akirĩti gĩturwa kĩu ambire akĩandĩkĩra Public Service Commission marũa akĩmera mangĩtĩkania nake kana nĩ mone kana no mone kwagĩrĩire mathondeke gĩturwa gĩa CAS nao mũthenya ũngĩ makĩmũcokeria marũa na makĩmwĩra nĩ kwagĩrĩire na nĩ megũthondeka gĩturwa gĩa CAS na nginya gĩkĩheo job group U kĩheo job group U nake president agĩgĩthiĩ na mbere na agĩkĩappoint arĩa akĩappointire andũ 23 appoint andũ 23 Okio Mtata Law Society of Kenya na arĩa angĩ magĩgĩthiĩ igoti-inĩ argument yao yarĩ atĩ ũndũ wa mbere national executive ĩrĩa arĩo constitutionally nĩ kuga nĩ president
na deputy president na cabinet niwe formaga national executive kurehe giturwa gia CAS ari kuria interpretation yari ati ni ta giturwa kia assistant minister ni ku amend national executive na area kuringana na no nginya kungigia na kindu gitagwo amendment to the constitution. Wakeri makiuga na magikirehe maundu maingi makuga giturwa kiu gitingikorwo ki in public service tando public service kuringana na aria ma petitionete igoti-ini maugite public service giturwa kiria kinene muno ni gia principal secretary kiria gikiritetwo ni constitution in article 155. Makiuga kuguo ningi makauga article 132 iria hete president hinya go create giturwa giothe angienda through recommendation ya public service commission imwitikiretie gwika uguo angikorwo giturwa kiu ki in public commission in public service na mationaga tari guo kwari. Riu magigithii magikihoya mendekithia maingi wa mbere ni kuga giturwa kiu gituike declared unconstitutional maundu maingi na njanjerwa maundu macio mothe ri akideclare CAS ni unconstitutional in the judgment iria yekirwo ni Judge Murima in 2021. No ni kuri kindu kimwe aria matathomete judgment yo matamenyire. Judge Murima ni etekanirie na thirikari ati giturwa gia CAS ti giturwa kia political office ni giturwa gia public service office na kiuga giturwa kiria kinene ti principal secretary tando thirikari kana president ni akirietete giturwa kinene kuri gia public kuri gia principal secretary gitagwo head of the public service na ukio mtata agithi igoti-ini ku declare giturwa kiu ni unconstitutional. No jaji wa Nairobi Labour and Relations Court akiuga giturwa kiu ni constitutional. Na gikorwo jaji ni etikirie giturwa kiu ni constitutional uguo ni kuga then argument ati giturwa kiria kinene gia public service ni principal secretary jaji akiuga tima. Uguo gukionekana kugia na giturwa kingi in public service ona gikorwo gikinene kuri principal secretary tando gutire handu igoti riugite principal secretary is the senior most kana nikio giturwa kiria kinene muno in public service. Kuguo netekanirie na creation ya giturwa kiu no areganiire nayo maundu meri. Wa mbere akiuga tando ni itua rigukorwo na kindu gitagwo national importance na nirigukorwo rikidraw besha kuma kuri public finance and expenditure ni agirirwo go subject to through public participation. Number 2, jaji akiuga ni kwagirirwo marwa ma president monanie maundu maiganona. Wa mbere ni financial implication ya go create iturwa cia CAS. Wa keri ni kindu gitagwo level of grading ya giturwa kiu ona nie qualifications cia andu aria magirirwo gucagurwo through marwa macio acoke auge job group yao ni iriku kana level grading yao ni iriku acoke auge kana ni gukorwo na necessary competition gatagati wa iturwa iria ingi cira exist thirikari-ini tando ni kuri aria maugaga giturwa giki ni kira conflict na gia principal secretary. Na kiuga ni kwagirirwo kuhuthirwo kindu gitagwo section 27 ya Public Service Commission Act. Maundu maria mothe yugite mekwo matiekirwo ni undu undu ucio akideclare giturwa gia CAS unconstitutional na agicoka we akiheana procedure akiuga procedure yari Public Service Commission yanyita marwondo wa mbere yagirirwo kwandikira SRC niguo SRC ihote ngina guthondeka mushara wa giturwa kiu na akiuga ni yagirirwo kwira gucokeria president marwa imwire a make sure that marwa maya aratuma magukirite giturwa giki ni mararingana na Public Service Commission Act section 27 matiekire guo. Riu jaji akikiuga procedure yagirirwo manyita marwa mandikire PS SRC niguo kima advise on the issues cia public finance and expenditure. Macoke maundu maya mothe magukiuga giturwa giki ni gicoke gi subject to into public participation. Andu morio kiuria
andu maheo chance ya go comment kana ni marabatara giturwa kiu maoni mao mathingatwo. After that riu niguo public service yari commission yari ya advertise yale ya ma apply matuike interviewed eshoke heana maritwa kuri president. President ya heo maritwa eke nomination ashoke amatware bunge niguo mathie magekwo vetting before mahetwo wira ni president. No we agicoka akiuga giturwa gia CAS ke at pa na giturwa gia PS tando PS aripotaga kuri CS na CAS ara report kuri no akiuga gutire giturwa kinene kuri kiria kingi seniority cia at pa. Koguo mahetia maria marekirwo ni President William Ruto giturwa-ini giki niko gutumira si Public Service Commission eheane iturwa 23 agacoka agacagura 50. Uguo ni kuga maundu mothe magikwo mekagwo mena iturwa 23 in mind, whereas acokire agicagura iturwa 50. Koguo iturwa ici 27 itiari ho from the word go, then the whole thing was rendered unconstitutional. Tuturiro hau ni tondu giturwa giki na tole okugite hau gitumi na mwerekera na gikioneka ti kinyamu gioteti no rukironeka gikoretwo gigiturwa kihuthikite kuhura siasa kana kuri ward thirito cia mutongoria wothe wa rugama mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta, William Ruto na andu aria muno makoretwo mari maracaguritwo na makaheo iturwa ici ni ateti. Koguo ni giti gikoretwo gigithondekwo gia kuri ward ateti kana athirito a mutongoria wa bururi hindi ria arikia kuoya giti na uguo gukoneka tari gacira kamwe ga thirikari gukorwo ikihuthira mbeca cia muingi na njira ria tagiriire o kwiyethera mileage ya kiuteti. Wa mbere ni ngoragana nawe Maina na njuge emu ya giti kiu ti politics tondu kindu kiria ngwiraga gikorwo gikibatarania muno ni threshold ni ati ucio ra appointwo ni ara qualify go appointwo giti kiu rangi ndirabatara tondu ngijira ndagitari wa ukura magego agituo CS atoro ministry ya health ati ucio tondu arutwo kuma that technical aspect ati ucio ni ara qualify no tondu ni gwa thurwo mundu wanakorwo mubunge ati ni ucio ni kuri wado arari wado ati ucio ti qualified angikorwo maratathi make ni mara merit na koguo ni mara qualify giti kiu arathi na nikio kura fatara vetting na getha mundu ucio afotwo na ngeciria chini no irahuthirwo ya Public Service Commission kiru kimwe ikaga ni kuvet koguo ngikorwo andu ni mamba mavetwo and that first process tondu ngirora mari kindu andu 800 no aria mari kirie gukorwo ati ni ma qualify it's a less than 100 number ngakiuga atiriri gutira makania majority ni politician no no ni ndiruga gutira makania ati bata no njire atiriri ucio tara qualify no ne kama uta qualify gai kana waceke kana ni oduru utara qualify tondu na ngoro ne mundu hitagwo Kidero ni CS ne maratathi make ni maramutikiria gusafu gitikiu koguo itondo wa mbere the key point no menyo wa gusafu gitikiu araheo umenyo ucio niguo turera kumenya kana wiho kana nduriho no tutingi demonize tugi ati tondu imete thino wa feud ya politics imete nako ani arata president ati cineri word ni ndigiruga makugo guo na hau ni ngurega nguga andu acio ni Kenyans and they have equal rights, equal opportunities like any other Kenyans to work at any capacity as much as they qualify. And what qualifies is their merit. Wena maratathi marangu itekeria usafu gitikeu na no avetwo wena omenyo cio thino wa kiongo giaku kana ni maratathi maraigo ndungi no wenduri naguo na kio vetting is key. No tukiuka thiini wa mutaratara ucio mweshimiwa
na uria ringi ukoretwo maundu makoretwo makihuthika guku bururi tarurona andu ingi aria magwete mahetwo mawira macio na aria turona kuria magoti-ini ni andu makoretwo me senator ni andu makoretwo me governor nginya mwakarikia matina make meri ungi yani othe ni andu aria maragwire thiini wa siasa na rimwe ndiurio kire kigituma ugi ati tikuriwa andu marakiriwa andu ni tondu ringi marari mwena wa president hindi ya campaign makigwa noguo ni ta njira ya gucokerio guoko na ni urona ta giturwa kiu kina bata kana no tuikale tutari nakio muto wa mbere ri giturwa kiu tokio ngiuga ati president aramurikiria andu aria aruta wira nao aramari ward tondu na wathie thiini wa CS no urakora Moses Kuria mari thiini wa competition ya cia magavana no ni maririkanirwo na makiheo wira no kiuria ni atiri ucio waheo ri tondu mbere nene ni Mukenya na mundu wothe urioka obici ni turenda kuga ati ni Mukenya ni ati president ni arora kiria watho wendekithitie agoni regions ni araheana iticina uria region ciothe irakorwo cina mundu wao ati o mwena kuri gikabu giki hario mundu urakorwo gikabu-ini iyo niyo njira ria mbere tungiamba kurora no kurora field ria andu acio moimite ndigera kuga ati ucio no naguo ri ndugikiuga ati othe ukiruta aria marari ateti ukimahuririo hau tarwe rumwe ndukiagire kurora various fields wakiruma hau ugikaga hau no ndungidemonize ugie ati acio marari ateti ati they are not worthy to be part of the crew. Nige siri hau yagera ukoro a discretion of the president todo it is a prerogative of president to appoint. Nagetha andu acio magikoro matira qualify vetting yo ereto yoka andu acio kama expert na nikio ndeciria ati kuguo the process ya vetting ku yoimire aikoro ria macungirwo na gicungi ni metekiritwo ni PSC andu acio makiri na kihoto gia gusafu. Thank muno makinya woni waku ni mwitikiria gwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Turathi na mbere na gucira cigie bururi na turiro hau guririkania ati we ukwamite ni tondu wa besha ni tondu wa school fees ni tondu wa stock ya wira waku ni urarigwo uguthie nako ukurora nako ugwika atia atiga kumaka ni amu riu Dhahabu Microfinance ni magiukite mena kihonia giaku we uravatara gukorwo gikwamurwo huko kuria marakunegereria ngombo na interest cia thi muno makiria kwa muhiano wakomba ciringi 5,000 uririhaga 200 oro muthenya niguo gutigirira ati ndunahatiririka iguru rigi nginya mirihire wakomba 5,000 urariha ciringi 200 oro muthenya ugwika atia anirie nao na nigetha umenye uria ukorwo kiamukira ngombo ino iyi kuhitukira namba cio cia thimo ni 0727 880 0727 880 kana makoro ofisini ciao kuria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass opposite Green Sport Gardens wathie kuria mwena wa Reliance Park first floor ni ukumakora na nigetha ukorwo ukimeria kana ukimoria ni mutaratara uriku uvatie gukorwo ukihuthira we na nigetha ukorwo ugikwamurwo kimuhuko na nigetha gathina kau winako gakorwo gagikwerera turathina mbere na kubreka iguru rigi twari igoti muthenya wa ira gukorwo rikiuga CS ni unconstitutional na kimani mwogi turiro hau ukiuria kiu na muheshimiwa ndakorwo ngimuria ateti nio marakorio makihoririo ha mundu athite 2 terms as a governor ni anegerwo wira ungera ni governor wa itena rimwe ngiringi hamurithirio ni co-option agakororo ku angine ya bunge na gukoneka tari koretwo nabathi ya the president tuge riu niĩ nĩngwethaga gĩturwa gĩa president na Bwana Maina arakuire na niĩ ngĩetha gĩturwa kĩu arathungũka bũrũri rĩngĩ akĩnjathithia gĩturwa kĩu na ndĩrakĩona na Bwana Maina na minimum qualification iria cigũtũma aheo gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩgũtũma ngũime we gĩturwa kĩu thigahe mundu ungi ati tando ndaumite field-ini yo Uteti ingikorwo ngika atia you see we nawe uri o Mukenya ta Kenya aria angi na we wina githomo kiria kiagirirwo na iguru woguo we ni werutire mbeca ciaku kana ihinda riaku no githie nani gwetha giturwa common sense demands ati ngiheana wira njagirirwo gukuhe priority number na hatiri mahitia ni ati kono nguhe wira ucio utari na merit
tuga tuhũthĩra kiugo gĩtagwo na gĩthũngũ meritocracy. Meritocracy nĩ kuga wĩra ũcio heo mũndũ ũrĩa qualified kũrĩ andũ arĩa angĩ. Now rĩu twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka ateti aya othe andũ nĩ ma-apply, right? No haha nĩ harĩ andũ makoretwo na niĩ mbara-inĩ naregwo nĩ andũ rĩu atũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũcio nĩ kũregwo aregwo. Andũ no makũrege mainati atĩ nĩ ũndũ wĩ mwega. Kũregwo nĩ andũ firstly kana kũgwa gĩthurano-inĩ ti kuga atĩ rĩu we no watuĩka reject na we rĩu ũregwo nginya nĩ president. In fact kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtũma ngwamũkĩre mũno nĩ atĩ nĩ ũraregirwo. Tondũ nĩ njũĩ kũregwo kũu kũramaanisha ndũrĩ wĩra harĩa ũrarĩ, na namba igĩrĩ nĩ atĩ ndũrĩ na mbia iria ũrarĩ nacio tondũ most likely nĩ ũracihũthĩrĩte kambĩini-inĩ, na atĩ ndũhana ũrĩa ũrahanaga mbere financially, nĩ ũhũthĩrĩte mbeca makĩria make. Na tondũ wĩ mũrata wakwa nĩ ũkoretwo ũkĩndũithia mbara ciakwa rĩ, nĩ ta mũrata guo Maina angĩkorwo ethĩ nĩ arathĩnire, no rĩu tondũ nĩ arathĩnire rĩu we uge nginya we mwene ndũkũmwenda nĩ ũndũ wa thĩna wake ũngĩkorwo ũkĩhĩtia. Koguo president ena right yothe ya kũhe iturwa icio ateti arĩa marĩ nao, condition nĩyo atĩ nĩ mamitĩte qualifications iria ciĩtĩtio nĩ Public Service Commission kũringana na section 47 ya Public Service Commission Act. Tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndeto wakorwo ũgĩkĩhutia irahutania na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa rĩngĩ mũndũ gwĩtwo PS aroneka gũkorwo igĩtwo gĩkĩro kĩmwe na CS. Itua rĩa igoti rĩakorirwo rĩkiuga gĩturwa gĩkĩ magĩthima marona nĩ ta kĩa mũnini wa minister na gatiba itũ nĩ yaregire ũhoro wĩgiĩ nĩ onire hatirĩ bata tũkorwo twĩna mũnini wa minister. Nĩkĩ then kĩratũma nĩgetha tũrekĩra maũndũ na kando ta tũrahũra kona kidogo na nĩgetha tũkorwo tũgeka maũndũ marĩa matarĩ gatiba-inĩ nĩgetha rĩngĩ tũhingie matanya maitũ ithuĩ kĩũmbe. Tũinĩkĩrĩrie tũgĩcoka gũikĩria tũgĩcoka tũge tũinĩkĩrĩrie na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi ngiri 300 kũhĩtũkĩra 57031 ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji naitwa Mji wa Huruma, kijiji naitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together we are changing lives. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi! Wait a minute. I know that beard. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira inya kibisa. Aberu chwadi.
mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. You have been process of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Jungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumutwara. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia kinya koro. Pole. Hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data 1:30 guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makire ni twacokereria ni gicunje gia keri ni kuinikira turakiinikiriria ni getha mware wange thina yake akorwo akioerera mwaro na ndenda gukuririkania ndina mbeca na ndenda kwamba gucinengerana kuhitukira 570 31 muhotani witu hihi waikireka riri egwitwo atia aretwo Hana Jabi namba yake arigitie na 346 Jabi kwerwo atia wi mwena uriku Kundu wetagwo Kiawara Nyeri. Kiawara? Eni. Ni atia wikaga Kiawara? No kulima gatunguru haha na haria. Okay. Eni. Aya ni ndera gwitira 300 niwe muhotani witu rucini rwega. Jehova ate. Ye. Ngai mwathani na nikuongerete maita maingĩ. Ogiria munyaka waku naguo wakwerekera. 300 ni ciakwa. Ni ciaku. Ngai murora thimo. Amen. Ni thengio muno. Ni wega muno makire na utwethanie ku Kiawara. Fio. Thank you. Tukima kuria Kiawara Nyeri tucokererie guku DSM Place haha Kijabe Street na nigetha tukorwo tugitiri handereti no mbere nene no wega nguririkania we ukwamite na ni urabatara thedi urarigwo uguthie ko gwiraga wakora mundu ukamuhe mathina make gakwira kabongira okite ira ni tondu kihumu arakorirwa hinduka senduka na ndamunengerio 50 kana nawa nanjetia kibau na ndamunengera na rikororo okite ira ukanengera na mathina maku no gutire mundu uraguteithia ndukamake ni tondu Dhahabu Microfinance ni mokite riu na nigetha magukwamure we ukwamite kimuhuko mbeca iria ciothe urabatara ni megukunengereria na interest ya thĩ muno makiria kwa muhiano okorwo ni ciringi 5,000 urenda marigwitagia kana uririhago ciringi 200 oro muthenya niguo gutigirira ati tikuhi urahia aca ona ni ta baita urariha nayo karuni gaku maririe kana makore kuria Reliance Park haria first floor ni haria mwena wa Kamaki's bypass kungethanira na Green Spot Gardens kana mahurire thimu kwitukira namba ya kifugo kia 727 kifugo 88 kifugo niyo 0727 880 waniririe na Dhahabu Microfinance na nigetha hario kwamite makorwo magigukwamura nigetha naye maundu maku moke o makiruga Mweshimiwa tugicokereria turario horo wigie taru no uga wega muno makirio kwaritio horo wigie na nitoguka ni tondu uguo kugite maigana na maybe PS no hahari president kuhitukira PSC ni PSC ni moriturwa 23 then cioka ciatuika 50 koguo ni kuga o tugikura ri president ni aramenyo nake ni athie mugaru na mendekithia kana ritana riake na ndomo kwatiriri ona president ta kuri undu mweru aratanyite ni ara expect ga undu tocio ni ukorwo kihanika ni tondu ni hitia ekirio kumo kiambiriria hindi ria korirwo kihando cio mawira bunge kiuga ndiri na mutire na uigiririki wa ukorwo mukimathurima uguo mahitithirio na ihenya nigetha maundu macio makorwo makiherera mundu uria wahitithirie president no njugire na mundu ucio wetagwo PSC tondu ti president wa advertise position ici cia advertise on PSC no ki advertise ndiekirire number so it was left it was left without dictating number koguo
hihi na hakiri na mĩario kana mũbango wa between the head of state na PSC ati matigekire figure ati ni namba cigana ona tondu korone hale na namba maki advertise utire mundu ungiathire mugaru no igua hatire namba ya tuika ati niyo ya tuika niyo merited ati namba eno ni 23 so advert yo yari blank na gukorwo yari blank ni kuga ati no ikiongerere andu angi tondu in short hatire handu watho ukoretwo wi muhitukie ukoiga ati namba eno niyo mandatory ati 23 onere yari namba ya 23 irakorwo ikiribao tondu namba yo PSC ni makorirwo maki-advise ati such number ndikorwo ina thina maki-advise president ucio wari kuo mbere koguo uyu ri tondu tiwatho wiho kahitukio koiga ni mandatory 23 ngwicira niho meciria makumitiga brank advertisement yegiko yari tondu ni ari ona mubango hiwe no amionjojore hanini no neti na kio gicuri kia watho mwena uri ungi nikio ndungigiria kirute wira wakio nakio turoga tungidemonize itwere igoti no nikuna hekihoto ekorwo twina CS kindu 22 then makorwo makideputize ni must be gotikorwo na mahetia tondu kona corona ministry ona hau kabere cina one cabinet minister nega korwo doketio in assistant ministry ugo tigire mubango ucio wambiriria koguo tona korwo twina a full cabinet minister no akorwo portfolio yake ina ma assistant minister meri koguo tikwambiriria na riu ngikiuga aikorwo umuthi twina ministry 22 out of 22 regi na regi ticiothi gukibatara assistant minister meri no aikorwo ta 15 ni kubatara meri ri tongirwo ta education ndigigo mundu witagwo CS umwe tondu kwina TVET kwina ndo kwina indo ni ukora ku ona hi ma CS tamaigana matatu kuringana na uria doketi ejaramu no ria ina mawira maingi makurutero in case ningitwo kuga ni ati ungimirwa na narrative yo ni ati no maikorwo me double ona korwo matiguka 50 no ugi ati no akorwo ati no makorwo me above number ya cabinet na cabinet 22 no korwo legi na ma CAS ta 35 kana 30 depending no ria doketi cijaramu koguo ngakiuga atiriri kire kwagire gwikwo going forward nigetha tuhere jamu ino ri ni horo ucoke bunge na ti ucoke bunge nigetha tuhitukia aya mundu witagwo engineer thina mbere na gwika appeal ciake no na bunge parliament tondu ni ruhonge rwa guthondeka watho ri u craft watho through parliamentary act nigetha andu aya magie na namba na ehitukie watho ugena threshold ya 2/3 koguo andu aya metagwo CS makorwo me thini wa watho nigetha rucio rungi tutie ukorwo na irima cia kuga unconstitutional no Kimani agikorwo athondeki agativa ni monete giturwa gia tumete nini ya minister no matigete mundu witagwo CS atari munini wake tondu PS tiwe munini wake PS ni accounting officer no assistant minister ni mundu uri ogia ukia wira ma CS atari hao yes aya then turoiga ni tugicoke gativa-ini tumithurime ringi twike mugaruruku kana ya turoiga mwesimi wakiuga ringi kwina ministry mwe ikwenda ma CS teri kana atatu tuigwa ngerekano nginya mabũrũri ta America ni ati ona state imwe nini negukira bũrũri wa Kenya ni ramanwo ni ta governor mwe senator gutiri na andu ingi wira tore guku twina ni kuga twina ukunderu wa uruti kana capability ya kuruta wira guku Kenya kana niki this is the right time kwari horo wigie ma CSs twina economy ria twina no wega kwamba kwiyuria niki giatumite constitution ino njeru kana katiba gaka keru keherie giturwa kia tene getagwo assistant ministers national executive ya tene yari the president especially after the national accord kugo ni kwari na president ni kwari na vice president ni kwari na prime minister ni kwari na deputy prime minister na ni kwari na cabinet ministers na ni kwari na the cabinet area formagwo ni minister na assistant ministers na
thirikari ria formirwo 2008 after the chaos iria ciarĩ kuo cia 2007-28 ũngĩkorwo no ũririkane yarĩ na minister 40 na nĩ yarĩ na assistant ministers 52 na andũ magĩcomplain mũno tondũ ũyũ nĩyo yarĩ one of the biggest ever cabinet in terms of ministers na assistant ministers. Koguo gũkĩgĩa na public outcry ya kuga cabinet ino nĩ ekate nĩ yaneneha mũno. Arĩa mathondekire katiba ya 2010 shortly thereafter nikĩo mendekithirie ngina namba ya ministers ĩtuĩke pegged in the constitution atĩ no nginya makorwo kuma namba 14 no matigakĩre 22 ĩgĩcoka ĩkĩeheria gĩturwa kĩa assistant ministers tondũ ndĩakĩonire kĩrĩ so necessary. Ũririkane assistant ministers macagũragwo kuma mbunge arĩa macagũrĩtwo na matiarĩ na mũcara pasei tondũ ndũngĩkĩndũrwo mĩcara ĩrĩ, koguo kĩrĩa makoragwo nakĩo nĩ allowances cia gũkorwo no wongereirwo wĩra. Now but at the same time ona gũtuĩka arĩa mathondekire katiba matiaboaciyĩte bata wa gũkagĩa na anini cabinet secretaries, katiba ĩyo nĩ ĩhete president hinya wa gũthondeka iturwa o toguo ngũkwĩrĩte section 132 ya constitution sub clause 4 nĩ yugĩte president no athondeke gĩturwa gĩgĩothe in the public service through recommendation ya public service commission. Koguo macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Atĩ katiba nĩ yaheana gĩturwa gĩa cabinet secretary na ndĩnaheana kĩa CAS, no president nake na hinya wa gũthondeka gĩturwa gĩkĩ gĩa CAS angĩkorwo gũgĩthondeka in public service, not national executive, tondũ national executive ndangĩhota tondũ national executive is constitutional. Gũthondeka gĩturwa gĩa CAS in the national executive nĩ kuga no ũcenjirie constitution nĩguo gĩkwo atĩa, no kĩngĩthondekwo in public service na nĩkĩo wonaga president akĩandĩkĩra public service thondekera iturwa irĩkũ tondũ nĩoĩ angĩcithondeka directly nĩ gũkĩra watho wa katiba no anyita rĩu nĩkĩo kĩthondekagwo in conjunction with the public service nĩguo gĩkorwo gĩturwa gĩakĩ. Judge Murima nĩ augire wega atĩ we arora gĩturwa kĩu ũrĩa gĩthondeketwo ti kĩnene kũrĩ gĩturwa gĩa PS nĩ ciganaine tondũ cierĩ ciraripoti kũrĩ mũndũ ũrĩkũ ona gũtuĩka rĩngĩ SRC no ihe gĩturwa kĩmwe mũcara mũnene kũrĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ngũrani iturwa icio igĩrĩ kũringana na Judge Murima nĩ atĩ kĩmwe nĩ constitutional tondũ article 155 ya constitution niwe thondekete gĩturwa gĩa principal secretary, no gĩkĩ kĩngĩ nĩ state office ĩtathondeketwo through constitution no nĩ position in the public service. Ũguo nĩguo ugire. Yes, koguo ũguo gũtindaga gũkĩrwo atĩ anga gĩkĩ nĩ kĩnene gĩ gatagatĩ wa cabinet secretary na haha kĩanda hena gĩturwa gĩa principal secretary. Judge Murima in his ruling in 2021 nĩ clarify akiuga nĩ ciganaine. Na hiyo ũndũ ingĩongerera mũno nĩ ati njuge ngwĩciria crafters a constitution kĩrĩa gĩatũmire matige nyamũ ĩyo ĩ blank ũguo no ma create hena window ya president ĩyo article 132 ya gũkorwo no a create gĩturwa kĩa mũthemba ũcio through consultation with the PSC. Koguo rĩ gĩtigĩtwo ũguo nĩgetha rĩrĩ kwĩ president ũngĩigua ndekũmabatara nĩ koguo kĩwatho gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtwara igoti-inĩ atĩ nĩ arega kũ-appointia andũ arĩkũ tondũ korwo me gatiba thĩinĩ nĩ mandatory, no matarĩ gatiba it's not mandatory. That by the discretion of that president. Angĩgua mawaziri make megũikara matarĩ ma CS gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrokia kĩ igoti rĩrĩ nĩ igũtha kwĩ president no rĩkorwo rĩ igũtha tondũ all these are presidential appointees. Koguo wĩra ũkĩrutĩtwo nĩ mũthamaki na akarĩkia ũgacoka gateng'ũra nyũngũ yake hatikĩrĩ gũtha nĩkĩ. Ona ningĩ no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ ũroririe kĩũria na no wega kwĩyũria. You see, President William Ruto is a very sharp guy.
ona ũngĩmũ accuse of anything else no nginya mũcredit kĩndũ kĩmwe that his level of intelligence is high. Na nĩ mũndũ mũthomu biũ. No wĩũrie kĩũria atĩrĩrĩ, tondũ judgment ĩno ya 2021 rĩ akĩrĩ nayo kana arĩa makĩmũthugũkĩrie menayo rĩ, na procedure nĩ very simple. In fact, jaji ameheanire A, B, C, D, E, F uguo. Kuheana wĩra wa CS rĩ A, B, C, D. Ikona, warĩkio na ikona, warĩkio na ikona, warĩkio na ikona. Kĩrĩa gĩatũmire mena guidance yo yothe mamĩrũgĩrĩ. You see, it's another nĩ kĩũria kĩngĩ wagĩrĩirwo kũũria. Ĩhi kwĩna possibility president nĩ andũ aya athakagĩra akamenya inyuĩ ngũmũhe iturwa no gũkũ nĩ kũmũ no tondũ ndikwendania mũkauga ndiamũheire iturwa nĩngũmũhe iturwa no randinjĩke kanyamũ handigĩria gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkate. Nĩguo rĩu akĩmere andũ akwa-inĩ nĩ mũna ndageretie. Na rĩu muona andũ a rĩu nĩ manatũtiĩkĩrwo na igoti. Ndũngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere no wega kwĩyũria kana hihi munene nĩ amenyete ũrĩa areka nĩ andũ ake agĩthakagĩra kĩmahũrithia cenga nĩguo kĩmakenie na kĩmere niĩ ti niĩ mũru mũthiĩ mũria igoti no nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka mawĩra no maingĩ kũrĩa angĩ maraugire ona president nĩ arakirĩti mawĩra ma waki wa nyũmba Kenya ya andũ aingĩ kĩandũ matũkorwo me creative na andũ me creative rĩ mahota ona gũchambua gũtirĩ mahĩtia na agauga atĩrĩrĩ tondũ nona ndingiuga atĩ yarĩ deliberate move tondũ ũkuona ona nyamũ ĩtagwo finance bill no ngũthe kĩboko na ndiarĩ mũthamaki ũngĩmũria rĩ rĩu thaa ici tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrogota magoti macio koguo gakiuga ona ĩrĩa rĩ anyway nĩ 50-50 we wisdom rĩ niwe ũĩ kana nĩ karata athakire kana nĩ karata arathakĩire maũndũ nĩ merĩ. And by the way no wega kuga atĩrĩrĩ all is not lost ona to nginya mathiĩ court of appeal ĩngĩdeclare nĩ constitutional ti kuga ndũngĩ follow the procedure no thiĩ ũrĩa wĩrĩtwo no cokere the process afresh. Thank you. No wega mũno makĩria ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio mũheci thank you nĩ tondũ wa gũka no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tũkuona kana nĩ gũgĩthio kũrĩa court of appeal. Thengio Kimani wa Mwangi tondũ wa mahinda macio no tũgũthiĩ na mbere gũcirario arĩtĩtagĩra mũthamaki na mahinda maitũ nĩ makorwo magĩkĩinĩkĩrĩria no Caesar akorwo akĩoerera mwaro na nĩgetha akorwo gũtũtũreva thĩinĩ wa ikĩreka rĩu rĩngĩ na kuna ngiri magana 370 that one ũguo nĩ atĩ the